mothe igoro wa mothe shugo chakanwala kwaitike igana bonene na shama warekara we mothe igoro wa mothe modokeri me homo mero kiroko mokinyi dia magoro makwa koriego kideru moreibi moyo wako nyekine duru we makeria oria danatario modokeri me homo mero kiroko mokinyi dia magoro makwa koriego kideru moreibi moyo wako nyekine duru we makeria oria danatario igoro wa mothe shugo chakanwaga kwai niguo mwathani ciugo ciakwa itingĩigana kĩroko kĩa ũmũthĩ gũtarĩria mawĩko maku na ũnene waku Jehova. Gũtirĩ ciugo mwathani cingĩigana gũtarĩria ũtugi waku na tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Jehova Ngai mũnene wa ita, we ũtũraga muoyo, we ũtombirwo, we wombire indo ciothe. Jehova Ngai, we watũgathĩkanirie nda cia maitũ, tuoka gũgũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ tũnyihĩte mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ we nĩwe Ngai ũtahotagwo. We nĩwe wĩ igũrũ rĩa mothe Jehova Ngai, igũrũ na thĩ na rungu rwa thĩ nĩwe ũthamakaga. Hinya na ũhoti wothe, riri na gĩtĩo nĩ ciaku mũthamaki wa thamaki. Twainamĩrĩra mbere yaku Jehova Ngai tũkiuga gũthera nĩwe we Jehova Ngai ũtũmĩte tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ. We Jehova Ngai ũtũhete muoyo, we ũtũgirĩrĩirie tũkue mũthamaki nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa wĩ nakĩo igũrũ ritũ. Nĩ twanyiha mũno makĩria magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai tũgĩgũthathaiya Mũrungu ũrĩ tha, we ũtũraga muoyo, amũkĩra ũgooci, amũkĩra riri na gĩtĩo. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ. We nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tũgocaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. We nĩwe tũgũtũra tumbũraga atĩ nĩwe mwĩhokeku. We nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe. Kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo na kĩrĩa gĩothe tũhana nĩwe Jehova Ngai ũtũtuĩte. Nĩ tondũ korwo nĩ kwĩrutanĩria gwitũ mwathani tũtingĩonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kwĩongerera ona gathaa kamwe. Nĩwe Jehova Ngai watũringaringa, watũhe mũthenya ũngĩ mwerũ. Kaĩ Jesu kĩrĩ mwega atĩ ũtwendete ũũ, waumire igũrũ ũgĩũka ũgĩkua ũgĩita thakame yaku nĩ tondũ wa mehia maitũ, ũgĩkua mĩrimũ itũ yothe, ũgĩkua irumi citũ ciothe. Jesu nĩ tũkwendete, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Na rĩu Ngai mwega, ĩtĩkĩra kuoya na kwamũkĩra ũgooci ũyũ na igongona rĩrĩ twarehe mbere yaku, nĩ tondũ mwathani tũtirĩ na ũngĩ wa kwambararia, tũtirĩ na ũngĩ wa kũinamĩrĩra. We wĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku, hinya waku nĩ tũwonete, mawĩko maku Jehova Ngai nĩ tũmaiguĩte na tũkeyonera na maitho maitũ. Ũrĩa Jehova Ngai wĩ mũringi ciama, ũrĩa wĩ mũhonania, ũrĩa Ngai wambararagia mũthĩni kuma kĩara-inĩ akarĩanĩra na nene, ũrĩa Jehova Ngai we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ twagũtĩya na twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mwathani, nĩkĩo twarahũka na tuoka kũrĩ we, nĩkĩo tuoka kũmathia ũthiũ waku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndahoya Jehova Ngai ũtuĩke wa kuonekana, wĩonanie mũtũrĩre-inĩ witũ. Jehova Ngai tũtirĩ na ũngĩ, we nĩwe twĩrirĩirie kuona mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe twĩrirĩirie gũtwarana nawe, tũrĩrĩirie gũtwarwo nĩwe Jehova Ngai. Tũnyite na guoko gwaku kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũtacũngaga, ndũhĩtagwo nĩ toro hĩndĩ ciothe. Ngai ũkoragwo ũgĩceracera, ũgĩcũthĩrĩria ngoro yo hehenjeku, ngoro ya kwĩnyihia, nĩgetha mwathani ũtuĩke wa kũmĩrathima. Rĩu twĩhingũrĩte mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, ithuĩ ngombo na ndungata cia wĩra waku, ithuĩ ũgũrĩte na thogora mũnene mũno Jehova Ngai, ithuĩ ũhete ũhoti na hinya wa gwĩtanio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tuoka gũgũthathaiya tũkiuga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe Jehova Ngai.
Ngai iguru ria mothe kiamukire ugonci Ngai we oturaga muoyo nitwagutia Ngai nitwakunenehia muthamaki wa thamaki amukira ugoci wothe Ngai amukira riri wothe na gitio we niwe Ngai turambararia kirogo kia umuthi niwe Ngai turagoca rucini ruru amukira ugoci wothe Ngai. Be exalted, O God. Nibega mwathani kirogo kio muthi ni na muthikiriria wa kameme tuoka gukwambararia muthikiriria wa kameme nigwenda gukunengera ndagika ci yuthaithe mwathani thioneane muthenya wa mbere ya Ngai hingura kanua gaku ambiriria kugoca Jehova hingura kanua gaku ambiriria kumuthathaiya ambiriria kumutugiria hingura kanua gaku just begin to worship the Lord. Father, we give you praise and twagutia Ngai gutire na gutika waku Ngai we Ngai muhonania ritwa rĩaku nĩ inene ritwa rĩaku nĩ itheru mandu manoka na maritwa manene no maritwa mao magathira andu managia na maritwa na ngumo no ngumo cio igathira no ĩndĩ ritwa rĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli rĩgũtũra rĩtwa inene ritwa rĩtũgĩrĩtio njiarwa na njiarwa ritwa rĩrĩa rĩtũheaga ũhonokio ritwa rĩrĩa andũ moragĩra rĩa thingu makamũkĩra ũhonio wao makamũkĩra thayũ wao no gitĩri wao kirogo umuthi twehitha thiini wa ritwa ria Jesu ambale nirio muirigo murumu turehitha thiini wa ritwa ria Jehova kuria thwitange tuona turaingira thiini wa ritwa ria mwathani Jehova ni twagutia turoya moko maitu na iguru tukiuga we mutheru turoya moko maitu na iguru gukwambararia rucini rwa muthi Jehova Ngai we munene na we mutugi thiini waku gutire uruo nomwe we Ngai we iguanagira tha ona riria tumite njira-ini ciaku Jehova nduri watuti ganeria ona rĩrĩa tuthiĩte na merirĩria maitũ Jehova Ngai we ndũtũteaga hĩndĩ Jehova no tũrũmagĩrĩra ũgatũcokia wega-inĩ waku nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh Lord, we worship you. Nigwendo tuthi mbere ya Ngai uneane muturire waku mbere ya mwathani family yaku wiro ri urutaga na muthenya uyu nigwendo hoe mwathani nigetha gutongorie hingura tukanua gaku rathira muthenya uyu hingura kanua gaku wira mwathani atwarane hamwe nawe gutire mundu ungi uguka gukuhoera rucini rwa umuthi ni tondu Ngai ni akuhete uhoti wa guka mbere yake kirogo kio umuthi ni undu uriku ucio urenda kumenyithia mwathani hingura kanua gaku mwire Jehova Ngai thutha wa guguthathaiya thutha wa gukwambararia ningoya Ngai riwo twarane nani thiini wa muthenya uyu nigwenda mwathani unyite na guoko gwaku undongorie ikinya gwa ikinya kuria guothe ngugera ng'endo ciothe nguthii mawira mothe nguruta ndetia gwitikirika gwaku Jehova ndahoya favor yaku kirogo kia umuthi gwitikirika mbere yaku na mbere ya andu Jehova Ngai reke mirango ya irathimo hinguke mbere itu ndahoya mwathani reke gukorwo na opportunities njeru mbere itu thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ni wega Ngai ni turagucokeria ngatho ni na muthikiriria wa kameme ni turauga ni wega mwathani ni tondu wa muthenya uyu mweru ni wega Jehova ni undu wa gutwarahura ni wega Jehova Ngai ni tondu wa riri waku ni wega Jehova ni tondu wa gutururira mbana ciothe na magerio ni turauga ni wega Jesu ni undu wa gutuhera mehia ni wega Jesu ni undu wa thakame yaku iriraria maundu mega gukira thakame ya Haviri Jesu ni tunagutia na tugakwambararia mukirogo ciothe muthamaki wa thamaki we ni wega yure uringaga ciama we utatiagira andu mauthi riu mwathani ni twagikuhoya rucini rwa umuthi utungatire maroho maitu Ngai twakuhoya tumiririe mwathani tuhande wega thiini wa bitikio mwathani utwehererie maugo mothe mwathani weaknesses ciothe turenda kwaria inya waku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai bara ciothe cingikorwo cirorereirio ciana ciaku kirogo kio umuthi ndahoya mwathani migwe yothe ngikorwo irorereirio ndungata ciaku na ciana ciaku mwathani ndakuhoya mihundure thiini wa ritwa ria Jesu ndiraruma maroho mothe ma ndwari na mirimu mathina mothe maria mangikorwo maikarĩire ciana ciaku kuhinyĩrĩrio kuri andu aku mahinyĩrĩirio mwathani ndakuhoya ukĩhonokia andu aku ukana ihenya mwathani ukotuhonokie kuma menyamaro-ini ukotuhonokie kuma mathire-ini
tuhonokie kuma kwaga na mathina. Ngai ndakuhoya uko tuhonokie kuma orogine, uko tuhonokie kuma menyororo-ine. Jehova Ngai uko thamake thiini wa ritwa ria Jesu. Niwe twihokeire muthenya uyu Jehova ati ni ugututwara na ni ugututongoria. Ndukareke kuguru gwitu kuingira thiini wa mutego wa ngoma. Ndukareke Mwathani tutongorio ni kwiririria kwa mwiri. Mwathani ndakuhoya tuhonokie mauru-ine mothe, tuhonokie Mwathani magerio-ine mothe. Ndukareke Jehova Ngai twikore Mwathani mehia-ine ni tondu wa kwiririria. Indi Jehova Ngai tuteithie gugwitigira, tuteithie gukorwo na ngoro ya gugwitigira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni undu wa family citu. Ngai ni twacirathima ciana citu na arĩa marathi na mbere na igeranio. Mwathani twagucokeria ngatho, magitire Mwathani ona ciana citu ci holiday. Ngai thi na mbere gucigitira na guciika wega. Ni wega Ngai ni tondu wa kanitha waku mutheru ndahoera ndungata ciaku ciothe. Mwathani ni wega ni tondu ni wometite nigetha magutungatire. Ndakimetikiria, ndametiria riri mweru na ndametiria grace njeru Mwathani thiini wa wira uria umetire. Kanitha waku urohanda uronyitithania na wendo. Ndahoya Ngai we uturaga muoyo, reke kanitha waku tuike kionereria no tuike tawa Mwathani gatagati-ini ka njiarwa ino Mwathani. Ni wega Ngai mwega na mutugine twacokia ngatho ni undu wa thirikari. Turahoera president na munini wake na ariothe maratongoria counties na atongoria othe a thirikari. Baba twamahoera uhoro wa gugwitigira hindi ria othe megukorwo magitutongoria. Ni wega Ngai ni undu bururi witu ni murathime. Twahoya ugitiri ona mahinda maya ma campaign. Muthamaki wa thamaki twahoya Jehova Ngai we wionanie nigetha Jehova Ngai gutikanonekane oru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarathima kambuni ino ya Media Max Jehova Ngai. Ndahoera CEO witu Mwathani na ariothe matongoragia kambuni ino nigetha Ngai umahe uge makiria wa guthii na mbere. Ndahoya Ngai Mwathani umarathimage ona ni undu wa gwitikira o rucini tukage kwambararia kigongona giaku. Ndakihoya nakio kigongona giki kiromatetera, kigongona giki kirotetagira kambuni ino thiini wa ritwa ria Jesu. Na wale othe marutaga wira kambuni ino reke riu ihaka riaku Mwathani kuma kiroko kia umuthi na ariothe mekuroka thiini wa studio ino Jehova Ngai riri waku na gwitikirika ikoro iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you God, we give you praise and we give you worship. Gutiri Ngai uhana tawe iguru na thi ni twagutia ona twakwambararia. Riu twene na moko-ini maku Mwathani ngihoera na ngirathima muthikiriria wakwa ngimwitiria hinya mweru kuma kuri we uhonio Jehova Ngai ona riri. Ndahoya Mwathani ihoya na meririria ma ngoro yake urotwika Jehova Ngai wako mamukira thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen and amen and amen. Yeah.
Mungu unaweza yote, hakuna jambo lisilowezekana kwako. Iyi ni mwamuathani gutiri undu murito, gutiri undu utahotekekaga kuri we. Turauga anaweza, waweza yote. Rwimbo rwa Evelyn Wanjiro rugigukinyire mwe kwemwe kuma gwa Kameme Kau ka Muingi. Tabarĩra-inĩ ya Kwigagura Kiroho muthenya wa 5 mweri 11 wa 3 mwaka wa 2022. A very good morning kuri guothe urathikiriria Kameme Kau ka Muingi, ukiri mwega. Mwathani arogocwo, njĩtagwo PK kama wa Karitei. Jesu nĩ mwathani, nĩ honokete kĩrogo kĩa ũmũthĩ na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake, na ngamwambararia mũno kĩrogo kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũthura nĩgetha ngorwo ngĩona kana thĩinĩ wa gĩtũngano kĩa andũ ake. Tondũ itũngano nĩ nyingĩ iria itũnganagwo nĩ andũ, no nĩ kũrĩ na gĩtũngano kĩmwe, gĩtũngano kĩa andũ a Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai maratũngana na gataranĩrio ho nĩ kĩrathimo kĩnene mũno, na ngakorwo ngĩkenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. A very good morning kũrĩ guothe ũrathikĩrĩria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũtirihie kiumia gĩkĩ, na tũtirihie kiumia gĩkĩ tũkiugaga Jesu nĩ mwathani, tũtirihie kiumia gĩkĩ tũkiugaga atĩ Ngai nĩ ahotaga na gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũmũremaga. Na kĩrogo kĩa ũmũthĩ, Jehova Ngai witũ ndatoragio bara na ndekwanjio mũthĩ. Nĩ mũrũi bara wa magegania, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai wĩtha nyingĩ, nĩ Ngai wendo, nĩ Ngai wa gũkirĩrĩria. No hĩndĩ ĩrĩa onake arũgama kũrũa bara, nĩ Ngai mũrũ wa bara, nĩ Ngai mwaki ũninanaga. Na koguo nĩ wega na hĩndĩ ĩrĩa tũramũtungatĩra tũmũtungatĩre na ũhoro wa kũmwĩtigĩra, ona kũmũtĩĩa, ona kũinaina, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtugi. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũtirithania na niĩ mũno kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie kiumia gĩkĩ mũthenya wa Monday. Rĩu ndĩrona twĩ hakuhĩ tũkĩrĩ kũinĩkĩrĩria kiumia. Ngai witũ agĩkoretwo mwega mũno, Ngai akoretwo mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ bara nyingĩ ũgereire, nĩ maũndũ maingĩ ũgereire, na nĩ njũĩ ona gatagatĩ-inĩ ka bara na maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũgereire, Ngai no akũhotanĩire. No ũrĩ na wĩira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, no ũrĩ na wĩira atĩ nĩ wonete Ngai, no gũkorwo ndwamũkĩrĩte kĩrĩa gĩothe ũkoretwo ũkĩenda, no gũkorwo mahoya mothe marĩa ũkoretwo ũkĩhoya matihingĩte. No nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai witũ ndarĩ aracenjia, na Ngai witũ nĩ augaga kana akauga ca, kana akauga beterere. Koguo kwanga gũkorwo anja yothe Ngai egũkũnengera kana akũnengerete, wega no gũkirĩrĩria, nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai wĩna hinya, na ũndũ wothe ugĩte nĩ ekũhingia no nginya arĩhingia. Na koguo tiga gwĩtigĩra kana kũmaka kana gwĩciria kũrĩ ũndũ we
ũngĩka nĩgetha wĩteithie. Gũtirĩ njĩra ũngĩgera we gwĩcirĩria kana wĩciria atĩ kwĩna ũgĩ kana mũndũ ũngĩgũteithia. Ũrĩa ũngĩgũteithia no Ngai, no cio nĩwe tũrari igũrũ rĩa kĩrũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe wega kwinyitithania nake na gutuma ngwatanĩro itu nake irume makiria ni tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati mundu ndagetie ni tondu wa utonga, ni tondu wa mburi, ni tondu wa ng'ombe kana mahiu kana migunda kana utongo wothe uria mundu angikorwo naguo, no mundu ukwiraha ni rahe ni tondu ni umiranitie ngoro yake na Ngai. Rucini rwa mothe kiria tukwenda kwiriria muno makiria na kuhoya ni kumirania ngoro citu na Ngai, ni tondu tumirania ngoro citu na Ngai undu wothe Ngai aribangaga ndagatuhitha, mibango yothe Ngai aribangaga ndagatuhitha ni tondu ni tumiranetie ngoro nake. Undu wothe uriukaga Ngai no arituonagia hindi ria njira yora kana twakorwo tugiturura, Ngai witu ni aritumurikagira. Ngai witu ni utheri witu, na koguo ni wega kumirania ngoro nake. Andu manaumirania ngoro na arata, no arata acio magioka makimeka maundu moru muno. Kwi mutumia wanaumirania ngoro na mutumia uria ungi, mutumia ucio agituika wa guthukia mucii wake. Kwi na muthuri manaumirania ngoro na muthuri ungi, muthuri ucio agituika wa guthukia biashara yake. No Ngai witu muumirania ngoro ni mwihokeku wa gutwarana hamwe nawe. Wenda gutigaga no we umutigire, na koguo kirogo kia umuthi ni kwenda witikie Ngai ati ni kuri undu areka thiini wa muturire waku na maundu manene. Ngai ni aguthie na mbere gwika. 20014 ni namba ya SMS aranirie nani ungeithie na ungeithie na warahuri andu eri atatu ni ngukorwo ngika uguo. Na kuria Facebook ya Kameme FM official angikorwo nduri una follow page yo no nyende umi follow no turumirire ni tondu twi live no gitige ndumiriri yaku hau ni ngukorwo ngimithoma na Ngai witu ni eguturathima. Ni thaa 10 na ndagika 38 Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mũrathikĩrĩria Kameme, Kameme nĩ kayo kamoinge, Kameme nĩ mwakaigua, nĩ twakaigua, Kameme nĩ mwakaigua, nĩ twakaigua, mwakaigua matwĩra atĩa, twaigua tũreroka mũna, tũigua tũiganĩire, Sodo Kameme. Ndaginya rugongo guthera niwe Ngai na gutiri ungi ungigeranio na Ngai witu ni mutheru. A very good morning. Thaa 11 tigaritie dakika 16 guku ni gwa Kameme kau ka muingi na njitagwo PK kama wa Karitei. Ni tabarĩra ya Kwigagura Kiroho tukiinukiriria kiumia thiini wa Friday kana gatano mweri 11 wa gatatu 2022. Ni ndina mwihoko ati Ngai niathiete na mbere gugwika maundu mega gukurathima na makiria gutuga na riri wake kiroko kia umuthi. Yetekiri nyambe ngumenyithia ati riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete o kuria guothe uri ni tondu riu kwina K24 Plus app. Ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus app ina channels 20 cia free ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ na K24 Plus app no thikiriria tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Na ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini aca, urabatara app imwe tu na noyo K24 Plus app peke yake. Download app ino thiini wa Google Play Store yaku kana thiini wa App Store ya thimu yaku nigetha uthie na mbere gukenera mwago wa K24 Plus app kuma guku gwa Kameme. Namba ya SMS de rasha jene 20014 na kule thiini wa Facebook ya Kameme FM official tukiri live no gishie no tige wake like hau uguo kona thiini wa PK Karitei original, thiini wa Twitter @PK Karitei @Kameme FM, no gitwandikire thiini wa hashtag ne Kwigagura Kiroho. Na thiini wa studio muthenya wa umuthi tukindikiriria kiumia kwiragwo ati kaba kiambiriria kiuru no gukorwo na kirikiriro kiega na kwaga gukorwo mundu ni arambiriirie uru Monday
no muthenya wa muthe tukirikiria kiumia ni tukurikiria wega. We shall finish well ni tondu wa Ngai. Na thini wa studio tuna ndungata ya Ngai. Karibu sana mam. Asante sana Karitei. A very good morning. Morning. No kwarahuka ne kwega tene. Amina. Nitwakena muno. Very true. Na nitwacokeria Ngai ngatho. Niguo Nigukorwo na kameme mwiguite. Very true. Mukihe andu mwihoko. Mukimahoera. By the way ndahoya nawe muno. Na ndaigua hinya wa Ngai wa haruruka. One kanitha iko service. Ino ni service and a half. Yes. Mwihoko. Very true. Kirigiriro na maguta ma Ngai ni makoragwo guku. Riu nikiona nie ndoka. Amen. Niguo njoe kibari. Karibu. Njire andu kwina mwihoko. Niguo. Thutha wa muti gutemwo. Yes. Tondu kirigiriria kiendetwo toguo igari. Kiri bata muno gukira kiambiriria. Na riu ndina uhoro mwega na uhoro ria ndinaguo. Yes. Nitwatigire twari foundation. Very true. Ya maroho mathumburaga andu. Na riu ndoka nigetha turikiririe wega nigetha kungikinyirira kuri mundu uthumburitwo kana uthumbukaga muno ni roho ucio aigue uria agiriire ni ku overcome na twaragiriria uhoro wa varau. Ndikandageithia andu tabombere witagwo matige kurigwo no ucio we studio matige kurigwo no we studio jitagwo Bishop Jane Keng'ori hujagia na makanitha ma Grace Chapel Fellowship Center mwenoria wa Donholm. Nigenete na nijoketie ngatho ni ari othe mari mitambo-ini ari othe makoretwo makinjariria Karitei makinjira ni twamarathimire muno Friday. Yes, very true. Na ni mamenyire maundu maingi muno tondu andu angi mahuraga ngoma andu angi mebremaga andu angi merutaga muoyo no matimenyaga atiriri thina wao kuria wokeire. Very true. Na Friday giteithio ni roho wa Ngai muno twi nawe kwariria andu uhoro wa roho uturagia andu na mathina. Oh yes. Tukiaria uhoro wa roho wa Farao tukiuga ni roho mungathia ungathagia nduri mundu uteaga na nduri kindu iguaga. Very true. Na ngirikarikiria njuge atiriri bururi wa Egypt ni kwari na ngai nyingi muno ciahoyagwo kundu kuria. Na riu Farao nda understandaga atiriri ni ngai wa matu-ini utumanite ciana cia Isiraeli toguo atumana kameme muthenya wa umuthi oye gukorwo rairio githumburwo ni ngai njuru kana maroho na mothamaki manduma no ngai atumana gwa kameme auge atiriri makai macio matire na hinya ona matire no hoti. Farao ari na tukai twake nyingi muno nyingi pio tondu itura riu riahoyagwo ngai o ngai tukani kwari na nginya ngai cia fertility ati ciora ciahuthikaga ungiahutirie kiura ni gwakoragwo na horo ucio wa fertility na nikio ngai aruga ni ndi ngai wi uiru na gutikanagia na ngai ungi tiganie na andu aria othe mahoyaga ngai ng'enire na ngai cia mihianano ri ngai ni aiguaga uru muno no undu uria wa magegania ni ati ngai niwe wometie ngoro ya Farao nigetha atkore ciana cia Isiraeli na aruti andu kwagaga kuhenania na ngiuga hindi yo tondu andu ni makenete muno na ni macoketie ngatho na ni mokite nyumba-ini ya Ngai makanjira Bishop maundu maria mwaragia na Karitei ni ndeketie kumenya ringi na ringi gwitu ni kuri maundu na iundu ciathiaga na mbere tungeyerega ni ndi ngai wi uiru ngakinyeria ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu na rwa kana mawaganu ma maithe mao o kuhenania tu tondu mahinda maria ithe witu wa witikio athire akihenania Ibrahimu ngai ni arakarire muno akimura waga kunjihoka niki ona kunjitikia wima kirikaniro-ini giakwa nawe niki wathie kuga Sara ti mutumia waku ni ngakuhe ciana ni undu wa gwitikia ono ikigwa mundu agwikirira anga rekania na undu ucio tondu ndothe orehaga anga kanona ni ndakurathima no riri era muciari wakwa ati njira uria njagiriire ni gwika tuwe wahota guthie no kirio karehe thutha uyu ri ni gikarira no riri undu-ini uria to ngai amwirire Ibrahimu ni ngakurathima no ndarikia gukurathima weri ruciaro rwaku ciana ciaku igatuika ngombo miaka magana macio rihie ri umwe tu riikirie ciana cia Isiraeli maingira macamania na roho moru
roho kurekagiriria ndukuheaga freedom Acha. umuthe ni kahoma rucio ni ka pneumonia uturaga sako-ini ya githiururi gitamenyekaga no ni kuri na ngai matu-ini ni tondu onogereire macio mothe ogereire ri ni kuri na thakame yaitikire na ni kuri na hinya uraria muthenya wa umuthi ati kiundu kiu kingituikika giguturagia othiururukaga ugakoragira gwitu ni kuri pattern ya githemba na pattern ino ona ni mamenyerire ni kuri andu mohirwo ni roho wa Farao ginya makimenyera eto ginya hike ona matitinda makihoya undu ucio undu ucio ni kawaida ona ng'ania witu ri aguthiirwo ni ngari haria koguo ni ona ingikua ri ni ndire na thina ona ng'ania witu ni ekire atia na wari uguo ndaririkana undu umwe ni twiriga guthika mwanake umwe wa weitire na twakinya kwao na tugikora mbirira ingi ta inya niambie no tuuririria tukigwa uyu ni mama wao nake athire akiguthithia ngari haria bara uria nake ni cousin yao nake no kuite na yo mbiriro no rona mukiro uria ni kwa baba wa munyinyi ni cousin yake nake ni ndawa nyuire si unaona kiundu kiu gigakorwo kirathio thiini wa family. It's a pattern. It is a pattern era mathiururuka. It is a pattern ena rigo ground. Tondu andu matingiukira goro uguo magathie kwiita kana gukuaga ikuo gutari na rigo ground. Very true. Na kundu ta kuu kubataraga muthinjiri ngai muitererie maguta wa ngai witu akaiga atiriri undu uyu ti undu wa kawaida na ru undu uyu haria wakinyaniria ri no nginya tucarie kihumo kia maundu maya nigetha family no tuike ya gwika atia ya kuohorwo riu ithe witu ri ndatuthaithaniriire Ibrahimu we riria iguire ni akuheo mwana na kiigua ni akarathimwo na ciana ciake ni ikoho akimenya miaka 100 ni thina wanyu ni mugebanga ni twanaikirio moko etako Bishop Jane King'ori na nituguthie na mbere nigetha twethe kihonia ni tondu thiini wa thina wothe ungikorwo wiho ona kihoki uragerera tondu ona Israeli magiikara ukombo-ini miaka 100 ngai to maririkanire ni amaririkanire ona wekiroko kio muthe kira gitumite Bishop Jane King'ori na nie tukorwo twi guku ni tondu ni tuhetwo kiugo kia gukura acio mohetwo ni roho wa Farao acio mohetwo thiini wa kioho miaka mingi ni ati muthenya wa muthe ngai ni arathi kumohora thiini wa ritwa ria Jesu ni kumohora. Very true. Riu tukwenda kwamba guthina mbere guku ni gwa kamemeka ka mwingi na no ndirathina mbere ngikwira gwa thiuki na mbere ku download app yaku ya K24 Plus app nigetha thina mbere gwikenerera video nyingi muno na tafarira ciothe ungienda thiini wa K24 Plus app. Thaa 11 tigarite ndagika 7 na ngacokia ngatho muno ni tondu waku we uragithina mbere kunyandikira kuria thiini wa ruthingo rwa Kameme FM official kwina andu aingi muno aria marokete rucini rwa muthenya ngwenda gutambura jeshi ino ni tondu ni njui ni kwirutaniria kunene muno kwarahuka rucini tene na kuoya bundles na mundu akaga guthie TikTok agoka guku nigetha thikiririe kiugo kia ngai. Hana blessings, thank you so very much. Musila Zipi arauga glory be to God, it's a powerful morning with strong message from Reverend Bishop King'ori. Thank you. Cecilia Ibai arauga karibu Bishop, I'm ready to learn more about the spirit of Farao. Oyo Naivasha is Saimo Maperi ekuria Gatundu na mundu gwitwo Lawrence Chege arauga Kameme tutikauma ni tondu ni wega wa ngai. Kagure thumi ekuria kundu gwitagwo Thailand. Sarafina Kenya Jui, thank you so very much. Na mundu gwitwo Boy wa Jimmy Kifugi wa Metahato, good morning. Arauga ndimurahurira kazini yake witagwo Peter Njoroge uria wikuria Gikuyu Hospital na ndaraigua wega hinya wa ngai uromukinyira na atuike kwa mukirohonio thiini wa ritwa ria Jesu. Good morning. Jarahurira wa Ruse akiwa Juja uyu wetagwo Ruse Mwaura. Elizabeth Kiogora nake akauga a very good morning. Daniel Kanyi nake arajire ngari-ini ni conductor wa Turaga iria ciuma na guku kina ngofu. Ni arajira ni ngari KDA 096D na dereva ni Haruni githirije ciothe ya Turaga. Thank you muno andu aturaga. Joseph Njoroge na mundu gwitwo Lucy Wanji, Grace Kamau na Kang'ara Kimathi. Ngai arokurathima muno tondu wa guthura ceceni ya Kameme ka mwingi na makiria tafarira ya Kwigagura Kiroho. Ona weno wa Bishop Drona Joyfrey Junge ona kiaraiga ni atuthikiriirie muno. Ayubu Kariuki, Joyce Godho, Virginia Waroi,
maraiga nĩ tũraigua na nĩ tũrenda kũigua na ona Joyce araiga Bishop tũhoere mũno tondũ gwitũ kwanakorwo na maroho maya ma Farao na ũmũthĩ tuoka kũrĩkia topic ĩno tondũ kwa hinya na ũhoti wa Ngai kahinda karĩa ndĩtagwo gũkũ nĩ Karitei tondũ nĩ wega kwĩmenya na ku understand wĩtĩtwo na mwĩto ũrĩkũ na ngiuga nĩ kũrĩ na fivefold ministry na mũno nĩ njũĩ na nĩ menyete atĩ Ngai nĩ ahũthĩraga na apostolic anointing na apostolic anointing na prophetic anointing na ĩyo nĩyo yarĩ na Musa tondũ ndũngĩhota kũ deliver andũ na nĩkĩo every Wednesday nĩ ngoragwo na mahoya ma deliverance na nĩ ndĩrakũhũragĩra ngakwĩra mami ndaiguaga wega na ngoma nĩ arakarire mũno ndauma gũkũ ndaria ũhoro wa Farao to gĩkuũ gĩokire gĩkĩrehe nginya nyũmba no nĩ ngũtĩa Ngai na nĩ ngwambararia Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twa attack deliverance ngoma nĩ okaga kũ revenge no nĩ arĩ mũcerere no nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia Karitei niĩ gwakwa ndiagaga metha ya mwathani niĩ gwakwa ndiagaga holy communion na rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ nĩ njũĩ andũ breakfast ĩrĩa mekũrĩa handũ ha kũnyua cai na mũgate kĩrĩa mekũnyua mũthenya wa ũmũthĩ mekũnyua thakame ya Jesu na marĩa mwĩrĩ wa Kristo Jesu tondũ ũguo noguo tũngĩhota ku overcome andũ mararaga makĩrota makĩrĩa makarĩithio mĩrimũ nĩ ngoma na rĩu wokĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ ndĩraigua hũnĩte na ndina na hwaĩ rĩngĩ ona ndinarĩa tondũ ngoma nĩ akoragwo na avenue nyingĩ cia kũhũthĩra actually mũthenya wa ira tũraragia na pastor etagwo pastor Kefas my friend na aranjĩra he mũthenya mũtumia okire akĩmwĩra nĩ arotire akĩrota akĩheo irio na nyama ĩgĩkwamĩra haha mũmero-inĩ rĩu gũkĩra rũcinĩ akĩigua nginya ndarahota kwaria it's true thutha wa gũthimwo gũgĩtuĩke na kansa nĩguo gũthiaga kumbe ndaimono icio tukũ ciũkire cia mũrĩithia kansa yes na kĩrĩa tũrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ciana na ndungata cia Ngai nĩ gũthondeka rũirigo amen rũthingo rũtangĩpenywo nĩ ndaimono tondũ rĩrĩa twairigũrĩrwo nĩ twĩkoraga rĩu thũ ĩna access mũno na ĩrĩ na legal ground na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ he handũ thĩinĩ wa Bible hugaga atĩ mũgũnda ũngĩirigũrĩrwo weherio rũthingo rĩu nyoka nĩ ingĩraga koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwenda gũkorwo maheni maya mũndũ gwĩtwo Ibrahimu ahenanirie nĩho ahingũrire rũthingo ihaki rĩrĩa thoguo ire nĩ rwahingũrire rũthingo kũrĩa mwatwarirwo mũrĩ anini atĩ mũgĩthiĩ gũthondekwo nĩguo mũthome wega nĩguo gũtinangio nĩgetha ũkorwo na ĩyo nĩyo makĩrĩa ngoma aroraga agoka akona aya nĩ akwa magekĩragwo rũri rwa mũcukani tondũ tu o maheni marĩ matũmama andũ a Isiraeli mathiĩ makahoithagio Ngai ng'eni ciana cia Isiraeli itũre irĩ na thĩna mũingĩ kurutithagio wĩra wa mũritũ niwe kuri na magraduate ithaa rĩrĩ marahũra ngari mbaru kana korwo oya mũgoteni mũndũ wĩkĩte masters arakũrutĩra masters ũũ arakũrutĩra degree mĩgũnda yendirio ng'ombe ciendirio no nĩ kũrĩ na kĩgongona kana nĩ kũrĩ na mwĩhĩtwa na nĩ kũrĩ na legal ground ona thomai kana mũikare nĩ atĩ inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũgathiĩ to mũtirĩ mũteteri Aisiraeli marĩarathime nĩ Ngai mũno ona ni Ibrahimu nĩ erĩtwo rũrĩrĩ rwaku rũkaingĩha njata cia matu-inĩ no rora meko kĩoho-inĩ megũtũra matungatagĩra nĩ ũna imagine nginya andũ mathiaga kwa waganga na wachawi na ti kwenda to rĩngĩ macaririe Ngai nĩ magire kũmuona no kũngĩkinyĩrĩra nĩ kũrĩ na ũndũ warakaragia Ngai na wanarakaria Ngai no tũmaga Ngai aigue ũru nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana niĩ njugaga atĩrĩrĩ Karitei ona mwathani angĩkaga ona ingĩkaga kũigua atĩ Ngai tatarĩ kuo na nĩ njũĩ Ngai arĩ kuo niĩ mĩrango yakwa ngoma ndirica ciakwa ngoma tũcĩra twakwa ngoma nĩ kaba ngathira ndiganĩre no ndikanathiĩ ndũkanagerere repercussions na nĩ ngwarĩria mũndũ harĩ mũtumia ũranjĩraga ni Bishop njethete Ngai ngamwaga na rĩu niĩ rĩ kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ rĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ niĩ thiĩ kwa ngoma ngaikare kuo ndĩramwĩra ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake na ũgũtigĩra ciana ciaku thĩna no gũthiĩ kũgarũranĩrio mũtũrĩre ona korwo twakua rĩ Karitei reke tũkue twĩ kwa tondũ kwa Ngai nĩ kwega kabisa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ roho ũyũ ũng'athagia rĩ kana roho ũyũ wa Farao rĩ
ona nduri hindi wenyenyekagia ati Ngai auga aca twaticagwo nĩ ũrĩa Ngai auga twaticagwo legal ground ĩrĩa rĩ nĩ hoyo ya maugaga atĩrĩrĩ we have a legal ground ya kwatakia andũ aya ya kũmahinyĩrĩria na tũkĩrũga ithaa tondũ ndĩrenda twambe tũrũge ithaa rĩrĩa thaa 11 nĩ tũgũka kũrora na nĩ ndĩreciria kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai omie ngoro ya Firaũni nĩ tondũ nĩ endaga kũjanji ngai ciothe good how do ndĩroka yes na nĩ tũkwenda kuona maũndũ ta macio in the next hour ngai iria ciarĩ kuo ĩni to ciarĩ nyingĩ mũno amen na rĩu gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ thaa 11 cia rũcinĩ nĩ hĩndĩ ũrahingũrĩra kameme gaku ĩno nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho ĩrĩa gũkinyagira o mũthenya kwambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano na tũgĩthiĩ gũtiriha kiumia thĩinĩ wa Friday no kwĩna maũndũ maingĩ marĩa Ngai atwĩkĩire na twĩha nĩgetha tũcokie ngatho na makĩria na tũthiĩ tũmenye na tũmenye nĩ kũu tuoheirwo tũmenye nĩ kũ maũndũ maitũ moheirwo 20014 nĩyo namba ya SMS aranĩria naniĩ kũrĩa Facebook twĩ thĩinĩ wa Kameme FM official PK Karitei original no waranĩrie naniĩ ũtige ndũmĩrĩri yaku kũu anga bitũ no gũthiĩ na mbere gũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na karibu sana tũgĩthiaga na mbere no wega nyambe kũmenyithie atĩ muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai Bishop Jane King'ori kuma kuria ngwatanĩro-inĩ ya Grace Chapel Fellowship Center Donholm kuria Doni yes iko nuko tungataga na tugacokeria Ngai ngatho Friday twarĩ onawe nĩguo na tukĩigĩrĩra foundation igũrũ rĩgiĩ roho wa Farao yes ni na tukiona ũrĩa ciana cia Isiraeli ciahũrirwo thĩinĩ wa wotumwo 400 years miaka magana na matiehĩtie nginya ĩngĩ nĩ marekereirio nginya magĩikare ngĩthate igũrũ nĩ tondũ watu warĩhia nĩ ũndũ warĩhia rĩrĩa rĩa kũhenania tu na ndĩrona andũ makĩnjĩra ngũgĩthiĩ na nĩ ũru ingĩaga kũrecognize my cousin wĩ Dallas ũretwo Jabi wa Mũcero Pastor Edith Gakera arauga njũkĩrire tene mũno my bishop nĩ kũhoya ũgeithie Karitei mũno Rĩtia Njoroge andũ aingĩ mũno maraiga nĩ maraigua to nĩ marenda na nĩ manogete nĩ gũikara handũ hamwe kana gũthikanaga on a daily basis na nĩkĩo Kameme ndĩmĩendete nĩ gũtwĩtĩkĩria gũthiaga very deep tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ tũnyitaga ũhoro oro ũguo no ũgakoragĩrĩra atĩ andũ ona kũrĩ na tũkai tũngĩ maratungatĩra to marona ta Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ta Ngai ũyũ ũtarahotithania na harĩ handũ ũkũingĩrĩte na ndona ona wĩ mũhunjia na ndona nĩ ũcaragia kiugo kĩa Ngai tondũ rĩiga atĩrĩrĩ omĩtie Farao ngoro nĩgetha amuonia atĩrĩrĩ kũrĩa guothe akoragwo ehokete mĩthithũ yake kana ngai iria ciahoyagwo kũndũ kũu to nĩona nĩ harĩ na rũĩ rwetagwo River Nile akimenya rĩu andũ aya tondũ mehokete Ngai cia rũĩ-inĩ rũrĩa rwao agĩtũma Musa akĩmwĩra thiĩ ũtũme rũĩ rũu rũtuĩke thakame wanakorwo rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ ũndũ wĩhokete mũno ũkaga kwĩhoka Ngai ithe witũ Ngai agoka na kĩũndũ tondũ Ngai nĩ introduceaga kwĩ mũndũ na njĩra ona ũtangĩ understand na nĩ mafarao ononete rũĩ rũtuĩkĩte thakame ngoro yake no yomĩte Ngai ndanogaga akera Musa coka kuo o rĩngĩ thiũ maikĩrie ciũra nĩ ũraimagine ciũra ciarũgaga na nĩguo kĩũra kĩrĩ thithi Karitei kwenda kĩũra kĩa mũgũnda ta imagine nginya irio-inĩ ikarũga no ndangĩona ũcio tarĩ ũndũ tondũ ciũra icio macitua tarĩ Ngai nake akerwo thiĩ ũrehe ingĩ nĩgetha mamenye atĩ nĩ kũrĩ na hinya na nĩ kũrĩ na ũhoti wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ũkĩrĩte Ngai ciao kũrĩ mũndũ ũgeretio akagwa na ngari akagerio magerio-inĩ maingĩ oneke tukana no roroe ĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ĩtĩkĩra kuororoia ngoro yaku tondũ ngĩenda kũmenya onawe nĩ ũrahũthĩrwo nĩ Farao kana rĩngĩ na rĩngĩ wĩna mũndũ ũhũthĩragwo nĩ Farao ndarĩ ũndũ wa kwĩtĩkagia hingo ciothe akoragwo akĩenda gũkũgarũranĩria maũndũ na
makomageria muturire koguo ciura ikeigeha muno makiria na ndari ororo wa ngoro yake ciathire maundu kenda maria tuthomaga thiini wa Biblia no bado Farao nginya mageikirio nda ni roho wa sumbua roho wa thina atio wikarite no kwing'ura ureng'ura ona majeciani macio marugamite mbere ya mutha no ndaramaka na ndarona ucio tari undu kiama kiria undu uria ungi ningi macokire mageikirio fries ungionagi kana ugithi na njira uguo camanie na njuki kana camanie menya uyu ni roho wa mbara turia maru era Ngai uyu ni roho umite kwa Farao na tondu ni ndirona Ngai ni ukuhotanira ri ndacokia roho uyu kuria umite reke andu matigage kuoyaga maundu oro uguo for granted na ni wega no niguo nderaga mundu ungi atiri uguo twitikitie kwi Ngai ni wega witikie kwi ngoma ne wira-ini akiruta wira na tungiega kumenya njira iria huthagira it's true then tutingihota kumu counter attack it's true koguo ni wega gustudy ona kumenya ngoma arutaga wira atia na nikio Ephesians 6:13 wihoe indo cia Ngai cia mbara matharaita mothe koguo kwa Ngai ri togo ikarora uguo ni kuri indo cito cia mbara nigetha riria twahinguka maitho ma kiroho reke utigage kuona maundu rogata riu Karitei gukome urote ukore ha wigeirwo urote ati ha ni ukorire githani kina waste ya mundu na ki ati ya ni sawa kawira ari guthikarathie gaka uthukiirio ritwa udifairirwo nawe ukaiga no sawa koguo ni wega rimwe guikaraga twiguite na tondu Ngai witu atwaragiria na signs and wonders ona iroto ni okaga nacio nigetha tuhote gukurana na kumenya ni atiari reke tutige kugaga ati ni twahonokire thakame ni yatuiganire ni njega no watemwo thakame yaku kainde kuma ya Jesu ekuma ya baba wanyu ekuma ya mami wanyu kuguo kungikinyirira iruka-ini cianyu na ndira-ini cianyu ni kuri maundu mari ari no mari kuhota ono honokete tondu uri wa mbari waciarirwo ku thakame no yokire gutuiguithania na ni kuri uria wothe tondu Farao na maundu maya mothe agereire ri by the way roho wa Farao nduninagwo ni prayer and fasting roho wa Farao nduninagwo ni kuhonoka kana kuihurio na thiomi roho wa Farao witigirite o thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai witigirite gikuo tondu judgment ya muico maundu maya mothe kenda Farao ndaigana kumaka kuri mundu riria kana kuri riria gatano na bado no araigwa tu no arang'ang'ana tiga kung'ang'ana ringi itikira gucaria mwathani itikira guthie haria hena deliverance itikira kuria atiri ndoka kuhoya kirira tu maundu maya ni magicokerire muno maundu maya ndamakorire na magu maundu maya ndamakorire gwito family-ini ni kugwagwo ibaba ni kuri maundu maingi mathiaga undu uyu ngeninwo ni ki ne Jesu na thakame ya gaturume na undu wa gwitikia ati ni tondu wa hinya wa mutharaba na thakame ria itikire ithu gwitu Karitei turiaga huri communion tondu ithu tutingiria miti tutingiria uchawi no riria twakinyirira toigwa ni kuri na mbara ya tukorerera Zakaria 9:11 raiga atiriri na tondu wa kweri ni undu wa thakame ya gaturume ri na mwiri wa Kristo ri ni wohoretwo kwe maundu tangeigererwo guoko ro uguo mohoro mafataraga igongona magongona ni magiririkiire na riria twaruta magongona matirutagwo ni mundu withahitie chukia Ngai kiraiga ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira ni ritumaga maundu manene matuike makuoneka na tondu mwene magongona ni Ngai ri ndika ni mundu wa mbere kuruta igongona ni mwathani arutire morio wake wa mungu nigetha nie nawe umuthi twaria kiugo giki twetikia thakame ya Jesu ithue tukaga kurorwo ndi muiru kana ndi mweru thakame yo igatwaririria ni undu Ngai aroriria kiona undu uri wathie na mbere ri ona mwana wa Farao uri ogutigwo gukuri mwana uyu ni akanyarira andu muno koguo riu Musa ni ndagutuma uthie uge andu a Israeli mekire mirango yao thakame ya gaturume mathie
mathĩnje mathiĩ mathĩnje nĩ kũrĩ na thĩnjo ĩrabatarania nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai witũ arenda twĩke nĩgetha tũnine kĩrumi gĩkĩ tũnine mathĩna maya tũnine mathikano maya matũraga mathikanagwo gwitũ tondũ ona twatũra tũthiũrũrũkaga ona twatũra tũthiaga gũcaria tũtarĩ tũrarutĩra Ngai igongona na rĩa mbere nĩ rĩa ngoro citũ twĩtĩkĩre gũkua Karitei tondũ Paulo araigire niĩ rĩu ti niĩ ndũraga nĩ Kristo ũtũraga tũkũrĩ andũ ahonoku no nĩ marĩ principles ciao matingĩka we ona ndangĩgũagũa we ona ndangĩhera ũgũgĩtũra na thĩna ũtũria mũciĩ na thĩna no Daudi akiuga ngũgwa mbere yaku na ihoya ngũthaithanie ngĩgirĩkaga nĩ ũndũ igongona rĩrĩa rĩkenagia Ngai mũno Karitei nĩ rĩa ngoro ĩrĩa ĩthĩnjagĩra Ngai Ngai ndarĩ kĩndũ arĩaga no Ngai nĩ aikaraga ngoro-inĩ iria ciĩcokagĩra ngoro-inĩ iria ihehenjekaga tondũ kũrũ Faraũ nĩ ahehenjekaga rĩ ũndũ ũyũ wothe ndũngĩathire na mbere Very true. Muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũmĩtio ngoro nĩ ngoma nĩ maũndũ marĩkũ ũragerithiria family yaku nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrona ndũngĩhota gũtiga ĩtĩkĩra kũhehenja ngoro yaku ĩtĩkĩra kuga rĩu niĩ ti niĩ ndũraga na tondũ thĩna ũyũ nĩ wakinya handũ rĩ nĩ ngumagara ngatuĩria kĩrĩra nĩ ngũcaria Ngai ithe witũ na nĩ ngũgĩa na igongona na ciana ciakwa ĩta family yaku ũraniai nĩkĩ muonaga ta gĩthiaga na mbere nĩ atia twagereire nĩ gwĩka kwaiya gũkorwo gwĩ kĩrumi thĩinĩ wa family kwaiya gũkorwo kwĩ mũgambo twagararire kwaiya gũkorwo kũrĩ indo twatunyanire gĩthomo gitũ tondũ ithuothe tũthomaga tũka graduate gũtirĩ ona ũmwe wandĩkagwo wĩra wa kĩrĩa gĩathire rĩ kwaiya gũkorwo twathomithirio na indo cia mahaki kwaiya gũkorwo nĩ twatwarirwo kwa arĩa maroganaga ũkai tũcire ngenaga nĩ Daudi oya ũthamaki mĩaka 3 na nuthu nĩ kwagire mbura Daudi athire gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Ngai akiuga nĩ ngwenda gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai na rĩrĩa athire gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai erirwo atĩrĩrĩ Daudi tiwe wĩna thĩna no mũthamaki ũrĩa ũrarĩ mbere yaku Saũlũ rĩ nĩwe warĩ na thĩna tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro mekĩrĩte na Agibionite no nĩ athire akĩgarũrũka kĩrĩkanĩro kĩrĩa akĩũraga Agibionite thakame ĩyo ya Agibionite ona ũrĩ ũthamaki-inĩ nĩrarĩra nĩkĩ kĩu kĩrarĩra kwanyu nĩkĩ kĩu kĩrarĩra nyũmba yaku nĩkĩ kĩu watigire kĩrĩraga nĩ mwana ũrĩkũ ũcio watigire ũrĩraga acayaga akoiga onaku matikarũgama wega kũngĩkinyĩrĩrwo nawe nĩ wandigire kiugo kĩu nĩ kĩahutie mũno atĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi athire gwetha kĩrĩra na reke ngwĩre haha nĩho tũragĩra tondũ rĩrĩa twahonoka nĩ twagaga gwetha kĩrĩra tondũ Daudi ndangĩakirire ũguo atĩ ũgĩeterere Ngai nginya rĩrĩa gũkaura gũtingĩaurire ona ĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ĩtĩkĩtie Ngai no nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩarũgamĩte mbere ya Ngai thakame ya Gibeonites thakame ya rũrĩrĩ rũu to kwarĩ na kĩrĩkanĩro na ti Daudi wekirite kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ Saũlũ mũthamaki ũrĩa warĩ mbere yake tũkwaga gũtuĩria kĩrĩra nĩ ũndũ wake twaga gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai witũ nĩkĩo tũrĩkoraga nĩ tumagarire tũgathiĩ gũcaria ngai cia Faraũ Ngai taiguaga na tondũ Ngai ena matigari make Karitei nĩ kũrĩ na andũ a Ngai moigaga ũrĩa Ngai arenda uge na mekaga ũrĩa Ngai matendete nda ciao andũ matatũhũhũkaga andũ meraga mũndũ that says the Lord thiĩ werire thiĩ ũcarie sacrifice ũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte rĩ ona ĩkorwo nĩ ũraina mũno ona ĩkorwo nĩ ũrahoya mũno ona ĩkorwo nĩ ũrathaga mũno no bado nĩ ũrona kwĩ maũndũ makumĩte thiĩ ũtuĩrie kĩrĩra mbere ya Ngai Daudi atuĩririe kĩrĩra nĩguo ndehũrire gĩthũri na reke ngwĩre njugire rũcinĩ tũkĩambĩrĩria ũkorwo kwĩna ũndũ wa bata nĩ kumĩrania ngoro na Ngai wona watua Ngai mũrata waku nĩ gũkũhithũrĩria hitho maũndũ macio mahithĩku ma mĩaka mĩingĩ kũgutarĩ nĩguo Saũlũ makĩiga kĩrĩkanĩro na Gibeonite Daudi ndarĩho ona we ndwarĩho hihi guka wanyu akĩiga kĩrĩkanĩro na mũndũ na akĩmũtunya kana hihi agĩtunya mũndũ mũgũnda akĩmũthomithia kana gũtuĩke hihi kũrĩ ũndũ ekire no kĩhithĩka no wamenyana na Ngai wethana na ũthiũ wake nĩ egũkwĩra ũguo erire Daudi thoguo nĩkĩte ona
thoguo nĩ ahĩtĩtie nĩ tondũ okire na wara akĩhenereria Gibeonite akĩmera tu twĩtĩkĩrie tu wanathiĩ kũndũ wĩna kawara ũkauga tu njĩtĩkĩria tu nyingĩre handũ haha na ndarĩkia kũingĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbere ngatwara nyũmba-inĩ ya Ngai first fruit yakwa ngatwara nyũmba-inĩ ya Ngai njĩtĩkĩria tu o rĩrĩ waingĩra. By the way, Karitei, ciugo nĩciohaga mũndũ na ciugo nĩcitũragia mũndũ na ciugo nĩciandĩkĩkaga kũrĩ andũ maingĩrire irekanĩro-inĩ cia ciugo ingĩkaririkanwo nĩngakũririkana ingĩgekwo wega nĩngagwĩka wega no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ tondũ Daudi nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro na Jonathan rĩ ona kũhanĩte ũguo kwahanire rĩ Methisobethi nĩ atigarire nĩ kwarĩ na matigari matigarire ona gũthiĩte ũguo gũthiĩte koguo nĩ ngwenda kũririkania andũ ndĩmere atĩrĩrĩ irekanĩro mwana rĩkanĩra ũngĩmarĩkanĩra na kairĩtu kanini agĩgathũkĩria mũtũrĩre magĩtinania thakame makĩrana nĩngakũhikia ma ya Ngai nĩ ũkahikia na akĩhĩta na akĩmũhekana akĩmwĩra njĩtĩkĩria nyambe ndĩkie gũthoma wona ndarĩkia gũthoma rĩ nĩngakũhikia na nĩngakuoya na nĩ marĩa kĩrĩko acoka thoma a graduate ona thiĩ na ndege ona twamwĩkĩra maũndũ manene no ona thiĩte rũraya rĩ athire gũtuĩka ngombo to nĩ ariganĩirwo na kĩrĩko gĩkĩ gĩikaraga gĩgũgucagia na thutha. Hallelujah. Oh my goodness, ciugo ciraringana mũno na ciugo tũraragia cia mĩhĩtwa mũthenya ũngĩ atĩ kwaga gũkorwo nĩ wehĩtire ũkĩũgeka ũndũ ũgĩthiĩ ũkĩriganĩrwo tondũ mũndũ nĩ mũndũ we wathire maũndũ mathe magĩgũtaha ũgĩtonga ũkĩrĩa wega Aisiraeli merirwo mũngĩgakinya bũrũri ũcio ngamũhe mwanjie kũrĩa nyama na indo njega mutikana kwina mundu uriganirwo ni kirikanirwo arikanire na kwaga gukorwo nikio na twakuhoera o muthenya gutiri undu uracenjia gutiri ihoya riakwa neti Ngai aroririkania mundu niki kiwanaria na ngikorwo tibe hini athoguo na aria ngiri reke Ngai atuguririe uguo gureire Daudi nigetha tume thiini wa kombo wa Farao akimwira tiwe ni muthamaki no muthi bishop umuthi tukuha mahoya ma deliverance tutigutiga mundu ona umwe thutha reke Ngai etikire gutumenyithia niko kuu tuhititie niko kuu ababa mehiri niki giki gitukoraga niki gigutuma tuturi ukombo-ini wa undu umwe wacokaniriria tubesa wenda kuiga biashara ukagia murimo gũkagĩa cira nĩ tondũ rĩrĩ gwĩkĩrĩkanĩro gĩtarĩ kĩa hinga rĩngĩ mũgũnda ũcio mũrereirwo kũrĩ irĩkanĩro athoguo marĩkanĩire thoguo agĩtua mjanja akĩrũgia athuri arĩa matarĩ na hinya no kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩaragia no mothe nĩ tũragĩcerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa in the name of Jesus. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ ũcio tagwo Bishop Jane King'ori kuma kũrĩa ngwatanĩro-inĩ ya Grace Chapel Fellowship Center. Yes, mwana wa Donho. Maririkanagia mweri 20. Mweri 20 kwina gĩkũngũĩro kĩa anniversary ya mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wamwambĩrĩirie kanitha Donho ya kigongona kĩu. Na Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku mũno na inyuĩ. Amen. Maũndũ marĩa mwĩkĩte in 1 year. Imagine, nĩ twakire na mĩeri 3. Oh my God. Mĩeri 3. Yes. January. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire nĩ ndarĩkania na kĩrumi gĩa tĩri. Ngĩcoka ngĩmenya kũiga covenant na ciringi ya Kenya. Tareke ngwĩre no tũrĩ ohutagia mbia na itikũĩ. Mbeca nyingĩ biũ. Cuka ihĩtũkĩte. Ũhana mũberethi no hanaga mbia. But at the end of the day mathire marĩa wĩ namo ndũngĩmenya ona mangĩikara atĩ mũndũ anacemania nawe Nairobi akũrora riri ũrĩa wĩ naguo. Yes, ĩtagwo desert prosperity. No nĩ tondũ ndũrĩ waingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na mbia. Na nĩ njũru mũno ĩyo desert prosperity nĩ atũmire Jesũ arume mũkũyũ ecirĩtie ũrĩa ũrurĩte atĩ wĩna matunda. It's true. Ta imagine mũndũ agũkũrĩte wĩ ũrina riri akũhoe 200 atĩ ndũrĩ ati uguo hana ati wapaki ngari ku Karitei ndire no ngari yaku eho thei ungikaigwo kĩũrio na nĩkĩo rari sembo mũndũ wĩna ngari tondũ ngari eho ni kwaya thiũrie njagĩte nĩ ngari ĩno ĩronwo nginya nĩ andũ arĩa angĩ njagĩte nĩ niĩ ndiramĩona rĩ what is the problem no nginya tũnoge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Esaũ erirwo hĩndĩ ĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu. Amen.
Nĩ ũkari igathi. Shirwa Huru Market arauga ngogeithie muno. Ndageithĩka muno, she's a very good friend. Yes. Mũrũmĩrĩri witũ muno. Na ndukana mutige muthenya ũcio. Ndikamũtiga. To nawe nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo. Niĩ ngakorwo kuo live. To tugakorwo twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV. Yes. Tabarĩra ĩrĩa twĩkaga gũkũngũiya. Niĩ ngakorwo ndĩ kũu. Ũkĩharĩrĩria crowd. Na njoke njeterere Martin wa Janet. Tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Na kĩgoco tu. Tũkũngũĩre. Amina. Mwaka ũmwe. Tũngĩaga gũkũngũĩra weri. Nĩguo. Ona ndigakũngũĩrwo. Nĩ ũhoro wa ma. That is it. Amen. Na rĩu tũrenda twĩrutithanie macoki marĩa matuohete. Amen. Tũtigũikara njera rĩngĩ. Yes. Twarega. Na tũtikũrĩhĩra mehia ma maithe maitũ. Nĩ twarega. Na tũtikũigino to tũrĩ arathime. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Amen. Na Ngai akareka more. Biũ to matiroria. Tũtikũũra ithuĩ. Na matirathikĩrĩria. Nĩ tũgũ find out. Amen. Nĩ tũkwenda kũmenya. Yes. Knowledge ĩyo. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ gathĩna keha. Nĩ kũgwathĩrĩire thĩna. Nĩkĩ kĩgũtũma atĩ ngoha nda ya mbere nga miscarriage. Ngoha ya kerĩ nga miscarriage. Ngoha ya gatatũ kana gagakua gaciarwo. Ndũraga nose breedaga. Yes. Ndũraga nose breeder. Kwanza ũkona spirit yako nose breedaga kana ko miscarriage. Yes. Nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩa thakame kĩradimandi thakame. Kwa hiyo ko kwanyu gwĩ thakame yaitirwo na gũtirĩ kuoneka igongona rĩrutwo rĩa kũhorohia. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Afiri Kaini aruta mũrũ wa nyina thakame rĩ aheirwo roho wa vagabond. Akaga noda he never settle. Koguo nose breeding, miscarriaging and fibroid kĩu nĩ kĩgongona na nĩ wagĩrĩire ku enquire ũria atĩrĩrĩ hihi rĩ gũkũ kwanaitwo thakame kana accident ũkoragĩre family ĩrakua na accident. That is not normal. Enquire from God. Na Ngai nĩ egũkwĩra. Amen. Ciĩtũkĩtie ndagĩka 26 gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Gĩtũgwo PK kama wa Karitei tabarĩra nĩ Kwigagura Kiroho. Koguo ndũkariganĩrwo mweri 20 tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Donholm Grace Chapel kwa Bishop Jane King'ori tũkĩkũngũĩra mwaka mũgima kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirio kana kĩgongona kĩu kĩahandirwo. Na kĩgongona kĩu nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio na kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Na we ona tũthikĩrĩria wĩ kũraihu reke ngũire kwĩna ciũria nyingĩ ũngĩenda kũria na no wage gũciũrĩria haha ũgatũgacemania kũu no cemania na ndungata ya Ngai nĩgetha niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ndĩroka haha kwaria na andũ matarĩ thĩinĩ wa kombo. Hallelujah. Ira tũraragia tũkauga atĩrĩrĩ Aisiraeli matahirwo 70 years. Amen. Moire nginya ngita ciao magĩcuria kiuga ithuĩ tũtikũgoca Ngai twĩ kombo-inĩ. Tũtingĩhota. Yes. Tũtingĩhota. How can we praise him? Yes. Indo cianyu irĩ ho mũrabatara tu o mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai tondũ tũitĩrĩirio nĩreke ngwĩre Karitei nĩ ũhoro wa maguta motonga niĩ ndithanganagia na kũngĩkinya nĩ kwĩraha niĩ no ndĩrahire na Ngai tondũ nĩ ndutĩire ũhonokio wakwa ningĩ kũigĩra guoko koguo ngwĩre ũtonge wage gũtonga we wĩna thĩna hena thĩna na thĩna ũcio nĩguo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtũmoherwo ũmũthĩ rũciũ noke na no ũrahingĩrwo nyũmba gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo rungu rwa maguta maitũ. Roho wa Farao akorwe na hinya. Ũcinĩrwo mũthĩ. Amen. Ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti. In Jesus mighty name. Tũkĩtie ndagĩka 28 thaa 11 gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme. nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ogetawe Wabararetio igoromono Yokumagio Neserafi
igoro mono Nyokumagio ni serafi Na kerufi we moderu Togale te hahai duode Na duriaria mirongo irenana Nasio beña ire moyo Tuanere dewe moderu Otire ogetawe Wabarare tio igoro mono Yokumagio ye serafi Na kerufi we moderu Otire ogetawe Wabarare tio igoro mono Yokumagio ye serafi Na kerufi Nyotogene te igoromono Ona korea kwaraganu Nginya korea kori kumona Kai nekwina inagio nehinya waku Otire ogetawe Wabarare tio igoromono Yokumagio ni serafi Na kerufi we moderu Otire ogetawe Wabarare tio igoro mono Yokumagio ni serafi Na kerufi we moderu Tono atari amago tete Gorosia no hete kukai Mara nene nawe moderu Otire ogetawe Wabarare tio igoro mono Yokumagio ni serafi Na kerufi Otire ogetawe Wabarare tio igoro mono Yokumagio ni serafi Na kerufi we moderu Hakuna kama wewe Umeinuliwa juu sana Huabudiwa na maserafi Na makerubi mtakatifu Hakuna kama wewe Umeinuliwa juu sana Huabudiwa na maserafi Na makerubi mtakatifu. Oh yes, a very great song there. Etogo Ezekiel Shoes. Kanaweda Ezekiel Shoes. Rwimbo rwitagwo gutire ngai ugitawe rugitukinyiria wega thaa 11 na dakika 33 tabarira-ini ya Kwigagura Kiroho muthenya wa umuthi akiri muthenya wa gatano mweri 11 March 2022. A very good morning kule guothe uratwamukira kugerera ngengesho-ini cia 101.1 FM guku mucii wa Nairobi na uratuthikiria wi kule mwena wa Eldoret ni 101.9, Meru ni 106.7 na Nanyuki ni 92.3, andu akulia Gicũa-inĩ Mwambatha ni 97.6 na andu akulia gwitu Nakuru City muratwamukira wega kugerera 99.3 FM. Na ngatho cia mwanya muno tondu wa guthii na mbere gutirithania hamwe nani na no wega thii na mbere gikumenyithagia ati kuri ona maundu mega muno maria tukahaririirie thini wa tabarĩra ĩno o tugithiaga na mbere gukuma roho wa Farao ni ngwendaga nyambe ngumenyithie maundu meri matatu megie K24 Plus app
nä tondå ä ro nä app ĩtahana app iria ingĩ ĩni nĩ tondũ nĩ app ĩrakũhe mweke wa gũkenerera maũndũ mega thĩinĩ wa app ĩno. Ene rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ina channels 20 cia free ironania news, sports and entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu na noyo K24 Plus app peke yake. Download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store yaku na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũthiĩ na mbere gwĩkenerera mwago ũyũ wa gũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa K24 Plus app thuma kwa Media Max. Yes, a very good morning. We're at wadikira kule thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official. Ndirakorwo ngĩrũmĩrĩra we ũratwandĩkĩra mũndũ ta kama wacha hapo mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge, mũndũ gwĩtwo no cio ngĩa gwĩtwo Shirwa Huru Market. Thank you so very much. Ode follower wa bata mũno na ndĩrauga mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa hunjia mũhunjagia kũrĩa kanitha-inĩ. Ndũrĩ kanitha wakwa ndũkorwo na shirika na shirika nĩ akaraja rĩu hĩndĩ ũrahunjia nĩ ũkenaga na ũkaigua wĩ motivated ndĩra marauga na hau thutha amen magakindĩra ũhoro ũcio. Rĩu aya nao andũ ta Shirwa Huru Market, mũndũ ta Musila kama wacha hapo, andũ ta mũirũrĩ wa Steve mũndũ ũngĩ one na John wa Jiko, andũ aya nĩ mareheagwo gacawadi kadiri. Andũ nĩ tũrĩ Shirwa Huru cheese all over mwĩrĩ tu nĩ mwega. Very good. Shiro Ngai akũrathime mũno no ka motivate ona acio angĩ ũkamera nĩ tũkenaga. Yes, wakameme nĩ mũciĩ Mere Gathanga koragwo kũrĩa mwena wa United States of America. Waboi Jimmy thank you mũno. Daniel Kanyi arauga good morning Karitei, God is always powerful. Na gakiona andũ aingĩ mũno marandĩkĩra Irene Mugetha na John Goge. Sande sana Kang'ara Kimathi na Zach Mugai ayothe magĩtwandĩkĩra kũrĩa rũthingo-inĩ rwa Facebook ya Kameme FM official. Na ngorongĩrona we ũranyandĩkĩra kũgerera 20014 Pastor Njagi akoragwo kũrĩa Eldoret. Thank you so very much wa Power Banana. Ngai akũrathime mũno nĩ kwarahuka. Madam Karo kuma kũrĩa Kamiti, asante sana. My brother Joroge James, asante. Kuishi watu vune na my brother wetagwo MC Sami Botop arajira mena mutumia wake wetagwo Esther. Ngiye vuno Sami Botop ni araikanire no muthuri twakuishira kihiko kiega na mutikafuatwo ni maroho ma Farao. Yes, na nĩ wega mũno tondũ nĩ manjitie gũkira tene guthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na magathikagĩrĩria Kameme. Ngai amarathime. Ndina mutumia murata wakwa etagwo Joyce Joy na gakorwo akĩrugũria album yake muthenya wa Sunday mweri 13 kũrĩa kanitha-inĩ wa Revelation Church of Christ mwena wa Makandara. Sunday ino niĩ nĩ ngakorwo DMC. Koguo nĩ ngwenda kũnyita andũ othe ũgeni twagĩcemania kũu tũnyitĩrĩre ndanda ĩno na twakorwo na iningĩ twamenyitĩrĩra Ngai no egũtũrathima. Ona njerũ thigari na kĩaranjĩra atĩ nĩ agakorwo kũrĩa kwa Rusi wa Ngũnjiri ni kũrĩa PBB akĩrugũria na no ngathiĩ kũndũ kũu tũgakorwo twĩ kũu ithuothe nĩ tũgathiĩ tondũ njerũ thigari nĩ umagarĩtio nĩ Kameme TV na Kameme FM na K24 Plus app. Koguo we nĩ ũgagĩũka kũrĩa kwa ndungata ya Ngai Reverend Evangelist Lucy wa Ngũnjiri Sunday kwambĩrĩria thaa 8 nĩgetha tũnyitĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo njerũ thiga. Miriam akoragwo kũrĩa Membly na nĩ ũrĩte mũno Miriam mwena Lucy nĩ mũrĩte mũno. A very good morning na thank you mũno nĩ tondũ wa kwarahuka na gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Tũkũragia ũhoro wa roho wa Farao. How to overcome it. Ũrĩa ũngĩhota ku overcome na nasi Jerry arauga atĩ onake nĩ arathikĩrĩria. Na reke ngwĩre Karitei, ona wewe mwenyewe kana niĩ mwenyewe niĩ no nduĩkĩke Farao niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. To roho wa Farao ndũgũagũaga. Roho wa Farao ni roho wa kumenya. So proud. Na uikaraga guo oe neguo oe. Ni roho le ugaga ndukandare. Ai ni ndukanjire nie. Nie ne joy ni we ni kiwe. Yes.
uguo no utore onawe riu rucine ruru rwa umuthiri Yes. tu ni maundu maingi muno mangigotoria ukombo-ini Maneguo. tu na kuri andu mohetwo nginya ni ukombo wa masturbation Very true. ararire ageka maundu riu na Ngai arora moko maya mathie nginya biacara-ini ri matingirathimwo matingirathimwo Very tondu true. ni wiohire ni wikire maundu na ringi na ringi Yes. ni kihumo gia kuria umite Ĩnĩ ma. ringi ugeragia gutigana na maundu maya na ni uremagwo Yes. na nikio maundu macio kenda riria maremire Ngai akira Musa riu undu uria ngukwira Oh, yes. ni muthie mundutire igongona ni uri warutira igongona undu ucio uguthumburaga Ĩnĩ ma. ni uri warutira igongona undu ucio uikaraga nyumba-ini yanyu ni tondu igongona nirio ritumaga andu maime ukombo-ini Ĩnĩ ma, nĩ ma. mahinda maria makaira Ngai mamung'etheire Yes. tondu hau othe maundu macio mothe kenda Musa atumagwo ri hatire handu honekanire igongona Ĩĩ. ona rimwe Ĩnĩ ma. koguo na tukihoyaga ri onake mundu ni erore Ĩĩ nĩguo. thiini wa ngoro yake ati nie ri ndeia gukorwo ni nie murigo Ĩnĩ ma. thiini wa ngoro yakwa tondu Paulo araiga atiriri riu nie ti nie nduraga Ĩĩ. na mundu agigakinya hau Haya, ugakora kuri kiundu kiaumira giskando Ngai areterera onekana ni ukuigua no mugambo kugua nduragua we Ĩĩ. no umetio ngoro ni ngoma gugoka kiundu kingi ningi ngoma no akumetie ngoro ndugwe mbere ya Ngai na ihoyai Very true. wire Ngai nie riu Ngai riu hau hakinya Yes. o ti ngoma Ĩĩ. ti maundu mothe ngoma Ĩĩ, nĩ ma. njiraga andu not every exit is demon Ngai ni aroithagia andu ake Ĩĩ, nĩguo. akienda kumathondeka Very true. na bara ingĩ itithiraga oro uguo Aca. bara ingĩ ithiraga na ũndũ wa igongona na gũthĩnjĩra Ngai na kũhehenjeka Ĩĩ, nĩ ma. to roho wa Farao nĩ mũũgĩ mũno it's a Ĩĩ. very cunning spirit na ũkoragwo na anja roho wa Farao ndũrĩ hĩndĩ ũhotekaga ndwagaga solution aca Woka ũũ. Nake akauga, gwĩkwo ũũ. nake Ngai agagũtindĩka Yes. kũrĩ andũ matindĩkĩtwo na ti kũmenwo mamenetwo kũrĩ andũ matindĩkĩtwo tondũ Ngai nĩ arenda kuororoia ngoro yaku nĩguo. to kũrĩ andũ magire ũmũndũ Yes. akĩingĩra na roho wa proud akĩingĩra na roho wa ũmũndũ atĩ ona ndakoragwo na humility kana humor Yes. thĩinĩ wa ngoro yaku nĩguo. na mũtanakinyania hau na Ngai rĩ ta thikĩrĩria mũgambo wakwa Yes. ndũkone rĩngĩ na rĩngĩ no kũherithio ũraherithio ũrahanda na ndũrarĩa nĩguo. ũraruta wĩra na we ndũragetha no ngoro-inĩ yaku rĩ we nĩwe Farao waku Ĩĩ, nĩ ma. ũmũthĩ nĩ tũrohora ngoro ciothe tondu Ngai araiga nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩi wega wa Ngai Yes. aitagĩrĩria ngoro iria horeri iria hehenjeku iria hehenjeku gũtirĩ mũndũ warĩ ngoro njũru Ĩĩ, nĩ ma. taniĩ gũtirĩ mũndũ niĩ ndarakaraga Ngai nainaga ũguo Ĩĩ. na ngehingĩra ndĩronire mũtumia arakarĩte Yes. akanyitithania magego nginya akauma thakame ũcio nĩ roho ũrĩkũ Haiya. aranyitithanio ũguo magego nginya akauma thakame tanjĩra mũndũ ũcio angĩkũnyita Yes. tanjĩra mũndũ ũcio nĩ maroho nĩ mandaimono Ĩĩ. nĩ mandaimono ma Nĩ Farao marakara ma marakara na hĩndĩ ĩyo caitani agũtegeire nĩgetha ũrakare wĩke kĩũndũ kĩũru yes ako accuse Ĩĩ, kana ona ũtwarwo njera it's true Yes. ũthiĩ ũgakue Ĩĩ, nĩ marakara. tondũ ndũraigua ndũigue ndũcenjie Very true. ndwĩtĩkĩre kũhehenjeka Ĩĩ, nĩguo ma. ndwĩtĩkĩre kuohoka kĩo kĩa Ngai kĩrauga mwaka ũrĩa Uzia akuire Ĩĩ, nĩguo. nĩguo Isaia Onire onire Ngai. Ngai Ĩĩ. nĩ tũrage maucia mothe Ĩĩ, ma nĩguo. reke tuonekage at times niĩ no ũngore handũ ũrĩa nĩ bishop tondũ nĩ ndarutirwo nĩ Ngai kwĩnyihia Ĩĩ, nĩguo. ngĩrutwo nĩ Ngai gũthiagĩra andũ ngĩrutwo nĩ Ngai gũthikagĩrĩria nĩ ũndũ arutwo maroranirie mũnene nĩ ũrĩkũ ndika nĩ ũĩ roho wa Farao mũno mũno nĩ wa pride Nĩ Pride ingĩgũa. kwĩona nĩkĩ ũranjĩra hĩndĩ ĩyo nginya nĩ Ngai ũraria kamaka Ũrambicana Ngai nginya na Ngai ũrĩkũ ũrĩkũ aregete ũcio. we kwamba gũgwĩkĩra Aregete ũguo. kũnjarĩria nĩkĩ? Aregete niĩ kaĩ nĩ Ĩĩ. atanjũĩ we arathiĩ karĩo nginya gũkwarĩria andũ nĩuma rĩrĩa mũgakinyania hau na Ngai Oh my. kana mũthikĩrĩria rĩrĩa mũgakinyania Ngai no ahũthĩre anything Ĩĩ, nĩguo. Ngai ahũthĩraga nginya ndigiri Ĩĩ, nĩguo. Nĩgetha Ĩgakwarĩria. oh yes tondũ indo ciothe nĩ cia Ngai Very witũ true. koguo na tũkĩhũranaga na roho ũyũ wa Farao Ĩĩ, rĩ nĩguo. ngoro citũ nĩ tũcirore Very true. nĩ tuone nĩ kuona ithuĩ
umete njira-inĩ ya Ngai nĩ tũtiga kuona tu no kũmenwo tũmenagwo tũkera Ngai mwathani nĩ ndaigua na mwathani nĩ ndona na rĩu Ngai nĩ ndoka ngũrutĩre igongona to niĩ ndikwaga kuga na njuge wega mũno igongona nĩ rĩhutagia Ngai mũndũ wothe ũraigua nĩ ndĩramwarĩria caria mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona kĩrĩa ũthiaga ona kana tũhoe hamwe nawe uge atĩrĩrĩ niĩ rĩ breeding ĩno ngoragwo nayo rĩ niĩ rĩ miscarriage ici ngoragwo nacio rĩ niĩ rĩ mathire maya ngoragwo namo rĩ nĩ ndĩ mũndũ ndatunyire na to ndingĩhota gũthiĩ gũcokia rĩ nĩ ngũcaria gĩcunjĩ thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai njethe mũthĩnjĩri Ngai ndĩmwĩre tu nĩ ndoka na tondũ ũguo nĩ ndekire rĩ na nĩ njĩkĩte rĩ na nĩ nginyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri rĩ nĩ ngwenda gũthĩnjĩra Ngai tondũ roho wa Farao ũiguaga tu thakame ya Jesu na ũira wa gatũrũme na igongona rĩmwe. Tuna ithaa ritũ nĩ rĩthiĩte biũ na nĩ ngwenda tũhoe na ndĩraririkana ihinda rĩrĩa rĩakinyire Aisiraeli makĩrwo nĩ mwathani thĩ mũthĩnje kagondu mũndũ athĩnje ka famĩlĩ yake nĩgetha muoe thakame ĩyo mũmĩhake mĩrango-inĩ na mũgaĩre ona arĩa matarĩ na arĩa matarĩ no mũmanengere nĩguo na ngwĩciria mũndũ ũrĩa ona mũraika wa gĩkuũ rĩrĩa okirio hĩndĩ ya Passover nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo rĩu watũmire mũndũ gwĩtwo Farao arekererie ciana cia Isiraeli hĩndĩ mũraika wa gĩkuũ aingĩrire kũũraga marigithathi mothe aroraga mũrango-inĩ arirwo harĩ ũkuona mark ya thakame Passover hau ndũkahutie ndũgatindwo no ũkĩingĩra in fact angĩkorwo kwĩna Mũisiraeli wang'athirie akiuga mũratwĩra ũhoro wa mathakame macio na matũ tũtigithiei onake nĩakwĩrĩire hau angĩkorwo kwĩna Mũmisiri waiyĩirwo gathiri akiuga Ngai wa andũ aya rĩ niĩ nĩ ngwĩka tao akĩhaka nĩahonokire rari ũhoro wa thakame nĩ rũri rũrarorwo na igongona ti gĩko gĩaku ti kwagĩrĩra gwaku rĩu no hena thakame kũrĩ mũndũ mwĩhia kũrĩ mũndũ ũraigua nĩ kũrĩ na igongona tũkũruta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na thakame tũkwaria na nĩkĩo tũiga breakfast ĩrĩa tũkũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ reke twage tu kũrĩa mũgate reke twage kũnyua cai reke tũrutĩre Ngai witũ igongona tũmwĩre mwathani rĩu nĩ twaigua na to nĩ tũthiĩte thibitarĩ mũno angĩ maraharĩrĩria gũthiĩ nginya India mbeca nĩ ciagire kũigana nĩ na ndũmĩrĩri yaku rutĩra Ngai igongona rĩa thakame ya mũrũwe Jesu Kristo etha ona sacrifice wĩre Ngai nĩ ngwenda kũrũgama na nĩ ngwenda kũnina ũndũ ũyũ to nĩ ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ mwathani ũndũ ũyũ ti wa kawaida ũndũ ũyũ nĩ tũkora watũkorire na rĩu nĩ ngwĩkĩra thakame ya gatũrũme mũrango-inĩ wakwa mĩromo-inĩ yakwa ngoro-inĩ yakwa ndĩmwĩhia ona kana njĩtĩkĩtie nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinye mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ngwenda tu ũtũhoere ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tũkĩhoya reke heane namba yakwa ya thimũ nĩgetha kwĩya gũkorwo maũndũ macio mothe ndĩraria no wende gwĩtĩkanĩria hamwe naniĩ no wende kũruta igongona wĩ mbere ya Ngai 0790 552300 0790 552300 kana 0791 60 61 41 0791 60 61 41 nĩ ngwenda twambararie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ĩtĩkĩra rĩu mwathani kũharũrũka studio-inĩ ĩno ya Kameme nĩ ũrandũmĩte no kahe solution baba witũ ũrĩa roho ũyũ wa Farao ũngĩtuĩka wa kweherera andũ ũndũ ũyũ Ngai nĩguo werire Musa ũkĩmwĩra athiĩ ciana-inĩ cia Isiraeli amere mathĩnje kagondu mahake mĩrango yao na nĩgetha mũraika wa judgment agĩũka akora thakame mwathani rĩ atuĩke wa kũmahonokia nĩ ngũhonokia famĩlĩ tuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ ngũhonokia famĩlĩ racirithio nĩ ngũhonokia maũndũ manene andũ maragerera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrĩ wothe ũgwĩtĩkia thakame ya Jesu no ibũre mwathani ruo ruothe makoretwo makĩgerera na mathĩna
ona macira matuereirwo mangĩ magũthira Mwathani hehenja ngoro ĩno baba witũ yũmĩtio nĩ Farao nĩgetha ĩninwo Ngai witũ ĩtĩkĩra ya gũcokerera yũke maru-inĩ maku yumbũre mehia na ĩtĩkĩre thakame ya Jesu nekũrutĩra igongona rĩ muoyo na rĩna ruo Mwathani mehia maya ũmakunĩkĩrie na thakame ya Jesu na rĩu family ĩno ĩhone mũndũ ũyũ ũranjigua agĩe na solution na warĩa megũka gũkũria Mwathani rĩ ĩtĩkĩra kũmarĩria ũrĩa Daudi akũririe nawe ũkĩmumĩrĩra ũkĩmwĩra ti mehia maku no nĩ mehia ma Saũlũ na to nĩ ũheanaga solution ĩtĩkĩra kũmahe na kũmeka wega rathima Kameme rathima Karitei ona ni ndungata yaku ndathima Mwathani menyagĩrĩra no twaranage naniĩ nĩ tondũ nĩwe wanjĩtire tũiga maũndũ mothe harĩ we tũĩ atĩ kumania na hau Ngai mĩrango itũ nĩ yagĩa thakame na roho wa Farao ndũgatũnina rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Wow, thank you so very much, Bishop. Amen. Nĩ ũndũ wa ciugo ci na hinya no ũguũrio mũnene mũno. Hallelujah. Na ngĩtĩkia atĩ ona ũcio watũthikĩrĩria ona niĩ mwene. Amen. No ngũthiĩ ndĩcokere ndore nĩ hau. Amen. Hena legal ground ya roho wa Farao. Amen. Nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ maikarĩte ũkombo-inĩ ihinda inene. Amen. Marĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Na gũtirĩ ũndũ mũũru atĩ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩohorerwo. Hallelujah. No ũrĩ o kĩoho-inĩ. Noguo. Koguo ndĩretĩkia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ na andũ mohorwo. Amen. Na wĩira no gũkorwo ũgĩũka tũgĩcemania haha Friday. Na nĩ ndĩmaiguĩte amen. Tũgakorwo na mawĩira maingĩ. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ndikĩmerĩre kanitha nĩ tondũ Sunday nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno gĩa kuohorana tondũ ũguo nĩguo niĩ Ngai anjĩtĩte. Kanitha witũ ũkoragwo Donholm mwena ũrĩa wa Nairobi. Ũngĩoya ngari number 34 harĩa Ambassador uga ũigĩrwo Donholm opposite Oyster kuma thaa 2 nginya thaa 8 nĩ tũkoragwo na services na twĩtaga Grace Chapel Fellowship Center. Amen. Donholm Facebook ndĩtaga Bishop Jane King'ori, YouTube Bishop Jane King'ori na every Wednesday nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance Karitei na nĩ thikagĩrĩria 1-on-1 na ngohora andũ tondĩ muohore. Amen. Reverend Eric gũkũ anjĩra ngũgeithie. Oh, thank you so very much Reverend Eric. Na Ian nĩ makũrehire. Othe nĩ mandehire. Kwĩragwo thabarĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Yes, Reverend Royce. Yes. Na kĩaranjĩra nĩ mathikĩrĩirie. Wow. Na Pastor Florence na kanitha wothe wa Grace Chapel. By the way matikomaga Friday kũrĩ mekuo kanitha makĩ-intercede na makĩhoya nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Thank you so very much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kamũgĩtigarĩtie ndagĩka kenda cihanda wega thinacara. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Document-download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ.
gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjekeire nĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjekeire nĩ ndoka kuga nĩ wega. Kabisa etagwo Masiken ndungata ya Ngai kuma kuria mwena wa satellite na ndenda gucokia ngatho muno ni tondu wa kwe muthikiriria wa Kameme gwitikira kunyitanira hamwe nani kumurira cihandire thaa 10 na riu ndona cihanda wega thina cari tigaritie ndeka 6 Ngai akoretwo mwega na mwihokeku kumurira twambiriirie Monday wale akone ati Ngai arothi na mbere gutheremia Ngai arothi na mbere gukuohora kuri guothe gukoretwo na macoki Ngai arotwika wa gukuohora nduguthinika ringi tondu ni wihokete Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku ndirenda gukwendithĩria muthenya mwega wa kirathimo Ngai agotirira githithi giake Ngai agotungie wega wake na tha ciake ni tondu wa utugi wake na utana wake Ngai witu akoretwo mwega thina mbere gukiririria na gweterera mwathani tondu ihinda riria riagiriire the right time ino aliuka neke maundu mega ino alitwa ria Jesu afane toka kuga ni wega ni na karaja wa digital tukoro tukiherera studio no nigetha muthuri hete gitio muno gwetwa Gatonywa Mbogwa men mena mutheke Ngai makoro magitutwara fa thini wa arahuka Doka kukwera ni wega ujarire meza yako baba mbele ya doshi yako ikionaga wishiragia onarere adetoro gaote kafafo tukuode ukoletwa uliotaidhio wakwa hauniekingete ebeneza wishiragia onarere adetoro gaote kafafo tukuode ukoletwa uliotaidhio wakwa hauniekingete ebeneza Asante sana mudo wetu Musila Zipi. Asante sana David Derito Dongo. Gathashia mwanya muno mudo wetu Kagore Thomi. Joseph Dabalu kule mwena wa Biston Joro. Elizabeth Kiogora, good morning. God bless you so much for tuning in. My brother Mofa Masande sana. Martin wa APG, John Cena, High Rank. Na my brother Sang Sang Timba. Na ugidelie Joe na mudo wetu Derito wa nyumbani concepts. Dama mobile spares, asante sana, very good morning. Leo ni na karaja wa digital tokoro tukieherera. Nija kurathima muno. Ori kinye doka ni wega mwathani ujarire medhambe kufafa ere adoshi yako nionaga fafa ori kinye doka ni wega Ngai ni tondu wa gutorana hamwe na ithuĩ na rĩu nĩ twarekereria tabarĩra ĩno ũgoci wothe riri na gĩtĩo irogocokerera ndanyiha muno makiria mwathani nĩ tondu wa kũhũthĩra rũcinĩ rwa mũthĩ reke mwathani mũndũ wothe araherĩtwo rĩaku na niĩ mwathani nduĩke wa kũnyiha muno makiria ndũre ngũgocithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ
na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Etagwo Joy Janet boroga muno rita kwa mwehoko no tongere kule YouTube, a brand new song. God bless you so much. Until Sunday tushamania kule thini wa Kameme TV wa Kameme kayukamwigi ni shihada wega thina shara cia rucini.